Amukira ngeithi cito mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV ni mwihoko wito ni watindia thayo na hoini waku ni muhoreru ni twagiuka na mohoro maitu tukumenyithia uria bururi watinda ukigariura umuthi ari gatano ga kiumia tariki ni 14 mweri-ini wa gathathano ta mutugo reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro matora-ini. Ngwataniro ya Azimio gukanja thabari ciothe cia bunge aria mari rungu rwa ngwataniro ino niguo magekinyia bunge keri ga kiumia giukite kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024 uria wendekithitie kihiri kia magoti. Makiria ma bunge 20 kiama kia UDA gukirira munini wa president Rigathi Gachagua ni undu wa kugayukania bururi na mithingi ya kiuteti gukuma kiuga mari thutha wa president William Ruto kunyitithania bururi. Na aikaria matura matiganite thiini wa county ya Nairobi kwambiriria kwamukira motungata ma urigitani thibitari-ini wa Mama Margaret Uhuru uria hau kabere urarigitagirwo o ciana. Gikonyita ugeni njetago Gathoni wa Ng'ang'a turanyitanira na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maito, ngwataniro ya Azimio ni yathite abunge aria mari rungu rwayo makanje thabari ciao ciothe kana mafata mangi keri ga kiumia giukite niguo magekinyia bunge-ini kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Ngwataniro ino yugite murugamo wao ni kuregana na watho uyu guku ningi magitugiria ikinya ria a Kenya ria kuhurira ona kwandikira abunge ndumiriri cia kumaririkania kuregana na igeria o riothe ria kuhitukia mendekithia ma magoti mamwe watho-ini uyu. No, but how do you do that? Igikaro-ini kia mwanya gia kugereka kabiro bajeti ya mwaka uyu wa kigina ira rathomirwo muthenya wa ira. Atongoria a ciama iria ciumbite Azimio macamanitie guthurima icunji cia bajeti ino ya muigana wa trilioni 4 makiuga ndinakinyaniria wendi wa mukenya wa gikiro gia thi amwirekirira kwa ndandura ungania wa magoti. The budgetary process lacks transparency and accountability, indicating a government operating with impunity and disregard for consequences. Indeed, from the CSAs, PSAs to the chair of the House Budget Committee and the printed budget books, all have varying figures. Who or what should Kenyans believe? Na kuona kamite ya kigina kia muingi ni ratirire ungania wa mawoni ma muingi megie watho wa kigina wa mwaka uyu. Azimio ni ihete mukana abunge ayo makanje thabari ciothe na wakwa gukinya bunge-ini akang'ethanirwo nake kiwatho wa kiama. We therefore reaffirm our stand that all well-meaning Kenyans must oppose the Finance Bill 2024 and have thus instructed all our parliamentary members to lead from the front in rejecting this punitive bill in its totality. I have dispatched 86 letters to the 86 members of the National Assembly elected on ODM, and I'm sure my counterparts in the other affiliate parties are doing the same, communicating the directive from the Council of Azimio that in fact all members of the National Assembly are to suspend any planned trips. Watho uyu uria urakuruhania igoti ria o mwaka ria ngari, igoti ria motungata ma gutuma mbeca na thimu na igoti ria indo iria itafuthaga kana eco levy ni mamwe ma mendekithia maria a Kenya ona honge itiganite ireganite namo. Azimio irauga murugamo wao ni gwikira kirore kia aca. This digital activism is proving very effective. We will review our position as we go along. Wa Kenya, let us send these guys home. Let them be a one-term regime. Na wale ambao wanafikiria ya kwamba utakaa kwa hiyo chimo ya ukora na uanze kusanya watu wakufuate ukiwa kwa hiyo chimo ya ukora, kwenda ukadanganya watu huko kwa village ama pahali ingine. We are not going to be fooled again.
Kalonzo augite Azimio ni handite gwitia unyiti mbaru kuma kuri a Kenya ona honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari gũkũ ningĩ makiorota thirikari igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũgaĩra honge itiganĩte cia thirikari mũigana wa mbeca itanyihĩire tiririoni ĩmwe kũrĩ motungata matabatairie kwa ihinda rĩrĩ. Throughout the world, governments are reducing taxes in order to stimulate economic activity. What is this voodoo type economics where we think we are going to stimulate economic activity by increasing taxes? Tuwaombe wabunge wetu wale 88 waliopinga mwaka jana, tuwataka tena wapinge huu mswada wa mwaka huu, sababu ndio mbaya zaidi. Kamiti ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ mũmbunge wa Molo Kimani Kuria ĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa mũthia gĩa kũharĩria riboti ya mũthia ĩgiĩ watho ũyũ thutha wa ciumia 2 cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Aikari a matura ma Korogosho, Kariobangi North, Mathare na matura mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi rĩu nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mama Margaret Uhuru. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ũyũ, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ nĩ gũkũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ makĩria ya aikari milioni 2 a kaunti ya Nairobi. Thibitarĩ ũyũ wa Mama Margaret Uhuru wambĩrĩirie gwakwo mwaka-inĩ wa 1998 na rĩu aikari a matura ma Korogosho, Kariobangi North, Mathare na matura mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ mahingũrĩirwo mĩrango kwambĩrĩria kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩwe ũrugũririe thibitarĩ ũyũ wa gĩkĩro kĩa level 5 akiuga mũgarũ na hau kabere rĩrĩa no ciana tu irarigitagĩrwo kuo. Aikari matiriumagaraga thabarĩ cia gũthiĩ gũcaria motungata thibitarĩ-inĩ ingĩ ta Mama Lucy na thibitarĩ wa Kenyatta. Catchment area hii hospitali ni watu milioni 2. 2 million people serve the catchment for this hospital. We want to make sure they get the best level of healthcare, including Nairobi County staff. Let us be using our own facilities. Hii hospitali unatengeneza hapa, hata watu wa Lakisama watatoka huko watakuja mpaka hapa. Hizi hospitali hazinanga mpaka. Hizi hospitali ni zetu sisi wote. So governor, ningekuomba ile iko huko kwangu kwa ward yangu, tafadhali utoe amri sababu hospitali imeisha iweze kumalizwa, madawa zikuje, vitanda zikuje, ndio hao wazazi waweze kupata matibabu ya pesa kidogo. Thibitarĩ ũyũ nĩguo mũnene mũno rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi, kuona ũrĩ na itanda 548, thieta 3, ICU ya itanda 10 hamwe na motungata mangĩ ma mwanya. It is fully fledged general hospital level 5 ya watu wa Nairobi, ndio hizo services ambazo ziko hapa. Nimeona malaboratory, x-ray iko, ultrasound iko, tunaleta CT scan hapa, tuko na orthotrauma, accident and emergency. So mtu akipata mambo yote msiopeleke mbali, mwalete hapa. Tuko na state of the art equipment right over here. Tutakisha tumeka madaktari wengi zaidi. Thengia ya mashini cia kĩrĩu, thirikari ya kaunti nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ hamwe na ingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi cirĩ na ndawa na aruti wĩra a kũigana. Ona kũhanĩra ũguo, marigitari hamwe na ataramu angĩ a ũrigitani makĩũrio gwĩkĩrĩra wĩra ũrĩa mahetwo handũ ha gũte mahinda mĩrũrũngano-inĩ. In our manifesto we pledge to revolutionize healthcare in Nairobi, and this launch is a testament to that commitment. We are dedicated to enhance infrastructure, ensuring that hospitals are well stocked. Kuna madawa, kuna equipment, kuna staff, tumeandika madaktari kazi, kuna wale ambao tena zaidi nafikiri 116 ambao wanaingia kazi, tunawaandika. Wale wote walikuwa kwa NMS tuliwaambia tutaweka kazi, muendelee kufanya kazi. Kwa ihinda rĩrĩ thibitarĩ ũyũ ũrũgamĩrĩirwo rungu rwa bodi ya thibitarĩ ya Mama Lucy. Sakaja akiuga mieke ya ũrũgamĩrĩri waguo nĩ kũihũrio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, ĩndĩ ĩkũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire
ona kuhanura uguo akiuria atongoria aria marendekithia thibitari uyu gucokio moko-ini ma thirikari nene gwithema kuingiriria uteti utungata-ini wa muingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Munini wa President Rigathi Gachagua ni aheanite mukana wa ati matuko-ini ma ica ikuhi ni akumukania kiria gikoretwo gigithie na mbere utetini na ni akuheana mwerekera uria ekuoya. Rigathi augite ati athiete na mbere na guikia maitho utetini akiuga ati ona angikorwo ni akoretwo akihuthio ni amwe ya atongoria ni ariheana mwerekera wa kurumirirwo. Munini wa President Rigathi Gachagua aronekana ta angikorwo atuite itua ria kuga ciigana ni ciigana angikorwo miario yake umuthi no ikinyanire. Akiaria gicigo-ini kia ubunge gia Kasarani kaunti-ini ya Nairobi, Rigathi augite ati athiete na mbere na kuhe uteti uria urahurwo maitho na matuko-ini maguka ni agukorwo akiumukania niki gikoretwo gikiria kingi uteti-ini wa bururi. Kura tulipigia watu wengi. Hapo mbele tukiendelea tutaongea. Si ndio? No turarora uri andu mararuta wira katiguo. Na kahinda gakinya nendere aria. Nendere aria. Sisi naomba wale wote tulipatia kura, rais na mimi tunang'ang'ana. Governor tulimpatia kura, tunataka tuone kazi yako. MP kazi yako tunaiona. MCA kazi yako tunaiona. Hapo mbeleni hapo tukikaa nitukurorea wira urutitwo katiguo. Miario ino ya Rigathi yukite riri gukoretwo na njatukano gatagati ga atongoria thirikari-ini ya Kenya Kwanza na makiria aria maumite kirima-ini na amwe ya atongoria makoretwo magiukirira Gachagua kimiario, na Gachagua augite ati ona angikorwo ni arahuthio ni amwe ya atongoria ni ahariirie kuheana mwerekero uria akurumirira wa uteti arikia guthoma maandiko ruthingo-ini. Andu aingi no matuhuthie ona mahuthie makijitaga village ai no ni ndika mugambo ndingiruta kadire na kamugambo kuri oka undu ndingiuga na no njire andu aitu ni tuthio na mathikiririe. Gachagua akoretwo akihinyiriria urumwe wa gicigo kia Mount Kenya, miario ino ikionekana kwaga gutwarana wega na mwaho wa atongoria aria maranyita President William Ruto baru, na riu Gachagua akoretwo agikuruhanio na gukorwo ari mugicagi no augite miario ya kumukirira ndi kumwenyenya. Tuge andu meke maundu maria makwenda gwika, barie maundu maria makwenda kwaria, no nake mugikuyu augire mukungire akorire u no kuri kaundu tukauga ke twambe twirorere ona wainagari. Na hari miario iria yonekanire tari ya kwanirira ati gicigo kia Mount Kenya kiaya gukorwo ni gicenjetie murugamo wa kiuteti, Rigathi augite ati we no kanua ga kwaria handu-ini ha uria muingi ungienda. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Mtu wa kuonesha naibu wa rais kindole, huyo ajue ni sisi tukana wa Kenya. Kiti ya naibu wa rais ni ya wa Kenya. Ndereti yegie mutaratara wa kigeno uria ugutengemanio bunge-ini kiumia giukite no iyumiririe guku, atongoria aria makumite Rigathi thutha makionekana kwaga kuiganira na mamwe ma mendekithia maria mari thiini wa mendekithia ma watho ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Handũ-inĩ ha Kameme FM. Ni ngatho Kimani wa Gojiri ni riboti iyo na ni o tugukorwo tugiikiria nayo ikereka ria mbere ria mohoro matura-ini, ndugagithi kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wanariria guikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ci hakuhe na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia migunda ina ready title deeds ira irathoma ritwa ria kambuni. Transfer ya title deeds kuma hari ithwe guthi kwi we muguri ni thiku 14 tu. Twaga gwika transfer na thiku 14 tugacokia mbeca ciothe hatari gutinia. Broti cito ciothe ni value added tukairiga wega ni undu wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or ege hora 0717 500 100. Office cito ci Parklands West Park Suits. Bomalik Concepts. Dream it, own it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere gutire mundu oguthingithia kana kugayukania atongoria guku bururi-ini na mithingi ya gikabira na uteti. Ino ni miario ya mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa agiukirira munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua na kiria augite akoretwo ari na mirugamo eri, umwe wa kunyitithania bururi mathaa-ini ma muthenya no gwakinya utuku akambiriria kugayukania bururi na mithingi ya gikabira. Ndugamano ya kiuteti kiama-ini kia UDA gatagati ka bunge na munini wa President Rigathi Gachagua no ithiete na mbere na gwithegea. Mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa o ringi ni akuruhanitie munini wa President Rigathi Gachagua na kuhura uteti wa icagi-ini kuria arahuthira amwe ya atongoria kwimathira utugiru niguo gucambicura mbica ya mutongoria wa bururi William Ruto. This is my village. I am a villager here. But I am a villager who is not a tribalist. And I will never be a tribalist. Oho ni oritie Gachagua tige gukorwo ari mutongoria wa tunua twiri kuria amugwetete gwitua ni aranyitithania muingi wa bururi muthenya no gwakinya mathaa-ini ma utuku akambiriria uteti wa ngayukano. If you say you are supporting President William Ruto to govern this country and make life better for the people of Kenya, do not say it during the day and seek to sabotage the same government that you are working in. Ichung'wa ni ehitite kwaga gucenjia murugamo wake wa gukorwo ari thutha wa president akiuga ndegwitikira kuguoyohio na mithingi ya gikabira guku akiuria Gachagua arongorerie uteti wa kunyitithania a Kenya othe kuona thuritwo ari gikiro-ini kia munini wa mutongoria wa bururi. Uniite bibi ya Ruto, uniite msichana ya Ruto, shauri yako. Mimi nitafanya kazi na William. Carry your office with the honor and dignity that it is supposed to carry as a national leader. Makinyita miario no baru minister wa uragiri wa bururi Aden Duale hamwe na atongoria matiganite thirikari-ini ni maugite uteti wa ukabira nduri na mweke guku bururi-ini na ni muhetuke ni mahinda guku makiuria atongoria aria anene matige kwihurira ndarama no indi metikire kuhe kanya atongoria aria ethi mweke wa gutongoria muingi uria wa mathurire. Kenya is not the place to play tribal, ethnic, community, regional politics. Tunajua tunatoka kijiji, lakini we must speak in the national language wakati tumepewa ile. Tusema kwamba hatutaki kuitwa Mount Kenya, tunataka kuitwa wake
Kama unaongea juu ya umoja, uongee umoja asubuhi, uongee umoja saa 6, uongee umoja saa 1, na pia usiku katikati wakati mtu hakuoni, pia uongee mambo ya umoja wa watu wetu. Kugena kwa mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũri nĩokireire amwe ya atongoria arĩa makoretwo makiuga gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩgayũkanu. Na wale watu wanahofia ati Mount Kenya kuna moto, ati huko Mount Kenya watu wasikilizani na watu wanasukuma serikali. Nataka kuhakikishia watu ya Mount Kenya region bado tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Akiaria itũra-inĩ rĩa Umande, Kĩũnjũri augĩte matigũcoka na thutha harĩ kũnyita mbaru President William Ruto ona thengia wa mĩkana kuma kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. People can follow you through fearing you, but they can also equally follow you through respecting you. Choose the two paths. Oho Kĩũnjũri nĩokireire Gachagua nĩ ũndũ wa gwĩtangatha tarĩ we ũkuĩte mũthingi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akiuga mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo ũrĩ na kiugo kĩa mũthia. Ukija utuelezee ni kwa sababu gani unapigana na Rais William Samoei Ruto, tutakuunga mkono. Lakini si kuja hapa kutugawanya kama watu ya Mount Kenya region, kwa sababu wewe unataka kuwa kiongozi wetu kwa nguvu. Ati mimi lazima nitembee Laikipia, niseme mimi ndiye kingpin ya Laikipia, Mogwara akikataa naanza kunyorocha yeye. Thukuru na muno makiria kuma mataũni-inĩ nĩ moretio methe njĩra itiganĩte cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ciana cia CBC. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri a ceceni ya kũheana mathomo ma CBC ya Gravity, arĩa maugĩte maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya 3 monanĩtie atĩ thukuru nyingĩ itirĩ na kũndũ gwa gũthomithĩria ciana mathomo matiganĩte ma CBC. Kũringana na aciari arĩa tucemanĩtie nao gũkũ nĩ magathĩrĩirie kwambĩrĩrio gwa ceceni ĩno makiuga ĩkoretwo na ũguni mũnene. Tugakorwo tukimonia ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra rĩũmba rĩu kũrĩa kuma he mwarimũ na kuma he mũrutwo maũndũ magoka mahũthĩte tondũ ndĩramenya thukuru ĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno. It's quite easy for us to have the project in this place because you can imagine having the project in a class setup. It would obviously be super messy, and now that we are here we have enough space, we have enough resources, and we have material resources and personnel to be able to help accomplish the project. Here at Gravington, some of the advantages that we found to do our modeling here is that the resources are available. We have the real clay there, whereby the learners are getting the experience of feeling the texture of the real clay. Mĩciĩ mĩingĩ kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũingĩ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na ngucanio cia kĩmũciĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ciana nyingĩ kwaga gĩthomo hamwe na kũhotoma kwa ihoto ciao kaunti-inĩ ya Laikipia. O nĩ uge wa abitha mũrũgamĩrĩri wa ciana kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Tom Ochieng, ũrĩa ũhinyĩrĩirie aciari gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ciana ciao na njĩra ĩgwete nĩguo gũteithia ciana ici kũrũgama na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ciana hamwe na aciari kuma matũra-inĩ matiganĩte arĩa manyitanĩire igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa gũkũngũĩra mwana wa Afrika itũra-inĩ rĩa Gatero gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro. Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ arĩ gũtara aciari njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra ciana ciao hamwe na gũkinyĩra ihoto ciao. Kũringana na Ndagĩtarĩ Tom Ochieng, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ciana kaunti-inĩ ya Laikipia, oigĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũthaitĩra ũtũũro wa ciana mũno makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ ciegwatĩra gĩthomo. We have officers at the sub-county levels. All our officers are equipped, they are knowledgeable, and they know their work. So we work, as I said earlier, we work very closely with the Interior and the Ministry of Education, and where there are issues, we go alongside, and the police, further. We arrest
They are charged as per the law. Ochieng atariirie ciiko cia ngucanio gatagati-inĩ ga aciari, ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ hamwe na ũkia mũingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũkobobana kwa mũtũrĩre wa ciana nyingĩ. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ Simon Maina kuma gĩkundi-inĩ gĩa St Martins Nyahururu. Challenge ĩrĩa tuonete nĩ gũkorwo matũra maya nĩ gũkoragwo rĩmwe na ngucanio. Tuikarĩte gũkũ twĩ communities nyingĩ kahinda gaka tũrĩa kĩnu twĩ na thayũ, no kũrĩ hĩndĩ gũkĩgĩa maũndũ ma catastrophe na ciana rĩmwe igakorwo cikĩagaga na ikaremwo nĩ gũthiĩ mathukuru. Maina aroiga nĩ makoretwo magĩtabania gĩthomo kũrĩ aciari ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkinyĩra ihoto cia ciana, akĩongerera na gũtũgeria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma ũheani wa irio mathukuru-inĩ, amu mũbango ũyũ nĩ ũgũtũma ciana nyingĩ ithome. Ciana nyingĩ nĩ iraga nginya gĩa kũrĩa, na ndirakena hĩndĩ ndĩrona nginya abunge itũ makiuga marĩrĩrie ũhoro wa feeding program ya ciana, nĩgetha mwana akoragwo arĩ comfortable agĩũka thukuru. Ngwĩre kũrĩa tuonaga twĩna feeding program nginya ta project ĩno gũkũ tũrĩ, ciana iria nyingĩ ciũkaga gũkũ ci accessaga only 1 meal in a day, na nĩ irio iria ma accessaga marĩ gũkũ. Rũciũ rwega rwa bũrũri ũyũ rũrĩ moko-inĩ ma ciana ici, na ũguo thirikari hamwe na mũingĩ nĩ mabatie gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũtũũro na mĩikarĩre ya ciana ici, muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagacĩra na makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gatero, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na rĩu tũkĩgarũrĩra oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ rĩrĩ matigarĩte mathaa manini ngucanio cia mwaka ũyũ cia Euro kwambĩrĩria bũrũri-inĩ wa Jeremani. Macambĩki ũndũ ũmwe na endi a mũbira wa magũrũ nĩ mahetwo mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 500,000 gĩũthi-inĩ gĩa kamarĩ ya kambuni ya Melbet. Ngucanio ya mbere ũtukũ wa ũmũthĩ, aharĩria a ngucanio ici a Jeremani magũthaka na Scotland, ona cihanda thaa 4 ngucanio-inĩ ici irehete hamwe mabũrũri 24. Ask Melbet, there's a big gap in the Kenyan football and especially Kenya Premier League. So I'm just trying to urge you and ask you, the gap is there, grasp it, work on it. Who else? Who knows? Yeah, you might start building a brand there. And if you think that you cannot dance on that stage, then there are clubs in the KPL, which I'm 100% sure you can pick 1 or 2 clubs or just single club, and then you do it. If you can't do it, then there's also the NSL, the National Super League, that currently does not even have a sponsor. As a company, we are committed to giving back to our customers, and so one of the many ways apart from CSR is through these promotions and bonuses. So this is just one of the many that we are doing. And as Ambani, you just mentioned, it's in line with what we intend to do, especially in the midterm and the long term. We want to do a lot of grassroots support towards our teams, not only in soccer, but in basketball, in volleyball, in athletics. Riboti yo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria haha oro rĩngĩ tũgũtambũrũkĩrie mangĩ maingĩ wona cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana wa gaki wa Muthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko gĩa na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria ikũrũmĩrĩra ũndũ ũmwe na hwaĩ-inĩ mũhoreru.